Akĩarĩria mũcemanio wa mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Mirogi mwena wa Nthiwa, Odinga ahũthĩrĩte rũthiomi rwa Dholuo kũiguithia arũmĩrĩri ake metĩkĩre kuoya kura kwa ũingĩ tondũ ĩyo nĩyo njĩra ya mũmwe ya gũtirĩrĩra kĩoneki gĩake kĩrĩa etĩkĩrĩte atĩ gĩtirateithio nĩ namba ĩrĩ thĩ ya arĩa meyandĩkithĩtie gũkinyĩria rĩu. IEBC RO in Ndhiwa has told me that since registration began, Ndhiwa has only achieved 2% of its target. Baba ok nyal bedo president without your votes. Hawa vijana kama wameshasoma waweze kupata kazi na kazi wa maana, sio tu kazi ya kusukuma wheelbarrow. Aje, mnataka kusukuma wheelbarrow? Ũrugarĩ wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana ũkĩyũmbaga, athiriti a Odinga marenda mũnini wa president eranĩre atĩ angĩkahotwo nĩ agetĩkĩra moimĩrĩra na atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũthing'ĩrĩrio anyite mwena ona ũrĩkũ mbaru wa ũteti nĩ ũndũ wa ũgitĩri wake wa endwa ake kana indo ciake. Uchaguzi ambaye inakuja hapa mbele, tuko na hakika mwenye atashinda ni Raila Amolo. Tunataka Ruto akubali akishindwa, asilete fujo, asilete violence. William Ruto sasa amesense defeat, ameanza kusema ati Raila akubali matokeo. Yeye ndiye tunataka hakikishe na aambie Wakenya kama atakubali na matokeo ya urais. Na unaongea with a lot of bitterness, na tukiunganisha na yale mambo ambayo Linturi na wengine walisema huko Eldoret, we are seeing you as a person who already knows that the horse has bolted and the next president of the Republic of Kenya is Raila Amolo Odinga. Thabarĩ-inĩ ĩrĩa ĩbatithĩtio ta ya kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio aumagarĩtio nĩ minista wa maĩ Sicily Kariuki gũtuĩka mũira wa mũtambo mwerũ wa kũhe matũra matiganĩte marĩa marigicĩirie iria rĩa Victoria maĩ wa ciringi 1.2 birioni ũrĩa wakĩtwo ũnyitanĩri-inĩ na bũrũri-inĩ wa Belgium. So I want again to thank the President Uhuru Kenyatta for the work that his government has done this far. And I said that there's going to be a continuity. In other words, the projects which have been started by this government will be continued by the next government. As I leave this Homa Bay place where we are, I will be visiting and inspecting the other two projects later on this afternoon because we are keen to have these projects completed before His Excellency President Uhuru Kenyatta leaves office and hopefully hands over the baton to you. Thutha ũcio Odinga arugũrĩtie ceceni ya mbere ya gĩthomo kĩa igũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Nthiwa ĩrĩa yathugundirwo hĩndĩ ĩrĩa Sicily Kariuki arĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ na ĩkinyanĩirio rungu rwa ũnyitanĩri wa thirikari nene na kĩgĩna kĩa NGCDF. That healthcare must be a priority for any government. That's why I mentioned the other day that we are going to launch what you call Baba Care. Baba Care is a health service which is going to ensure that healthcare is available and accessible to each and every Kenyan. Many years ago, it was impossible to find a government minister coming to Luo Nyanza to launch development projects. All this is courtesy of the handshake. Agĩtiriha thabarĩ yake ya thikũ 2 kaunti-inĩ cia Migori na Homa Bay kũrĩa na njĩra nene gũtaũragwo ta gĩtugĩ gĩake gĩa ũteti, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio erĩte arũmĩrĩri ake atĩ wa mũthingi nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ meyandĩkithia kwa ũingĩ nĩguo maibaimbie gĩkabũ gĩa kura cia gĩtarũ gĩkĩ narĩ cikinye 3.5 mirioni. Ngĩribotera Inoro TV kuma mwena wa Nthiwa kaunti-inĩ ya Homa Bay, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.